na ngakuririkania uthio na mbere na kunyitirira na gu subscribe na gu share na arata. Riu nigetha umenye wi kigongona-ini, he maundu maria makoragwo thiini wa kigongona, na hingo o yothe ungigekora wikore wi maundu-ini maya kana ukore ugikithio maundu maya, ukamenya riu nduri unduire-ini, umenye riu ni waingira undini-ini. Muti wa mbere, kigongona o giothe ni kiri Ngai. Kigongona o giothe ni kiri Ngai. Muti wa keri, kigongona o giothe ni kiri giti kionene. Na haha niho hinya wothe wa kigongona kiu umaga, to giti kiu ni giti gia Ngai ya kigongona kiu. Muti wa gatatu, kigongona o giothe ni kiri sacrifice kana igongona. Naguo wira wa igongona ukunyitithanagia na Ngai ya kigongona kiu. Uguo muti wa gatatu, kigongona o giothe ni kiri sacrifice kana igongona, nigetha rigakunyitithania na Ngai ya kigongona kiu. Muti wa kana, kigongona o giothe ni kiri ciugo, na ciugo icio ciaragio o thiini wa kigongona kiu, na ciugo icio nicio ikoragwo ikuite hinya na roho wa kigongona kiu. Muti wa gatano, kigongona o giothe ni kiri muthinjiri, naguo wira wa muthinjiri ni wa gutaura mawatho ma kigongona kiu na gutwara andu kuri Ngai ya kigongona kiu. Ni ndireciria ni tuthiite o wega. Uguo maundu macio mothe matano ndakwira, ungigathie handu ukore hihi ukwiritwo wi unduire-ini, no thiini wa unduire-ini uyu wina maundu ta maya macio mothe ndakwira, ukanjia kumenya riu nduri unduire-ini, ukamenya riu wi undini-ini. Riu muthenya wa umuthi, ni tondu turarora unduire na tukarora kanitha, ni gukoretwo na ngarari. Ni ndicithikiriirie tondu ndikirio Kenya ino tuturaga. Ukaigua camp ya andu aria mathiete unduire-ini na amwe moimite dini-ini, na maroiga ati ni maregerire na maremenya na maramenya Ngai wa ma ni Ngai wa Kirinyaga. Nayo kanitha ri iroiga yo niwe irahoya Ngai uria wa ma, Ngai uria wombire iguru na thi, na ni Jehova Ngai kana Ngai mwene nyaga. Macio ni maritwa meri matiganite, Ngai wa Kirinyaga na Ngai mwene nyaga. Ngai mwene nyaga ni Ngai, God of universe, Ngai mwene irima icio ciothe na miti, na niwe mwene indo icio, Ngai mwene nyaga. Na he gikundi kingi ni njuyo na mwiroreri na muthikiriria wakwa ni ukiiguite na ugakiona, kiroiga kio na gitikitie Ngai uria wa ma ni Ngai wa Kirinyaga. Na rito ni ndagutariria maundu matano ri, ngwenda twanalize Ngai ici cieri, Ngai wa Kirinyaga na Jehova Ngai kana Ngai mwene nyaga, Murungu mwene nyaga, nigetha we wicokerie kiuria ti nie ngugucokeria, we umenye Ngai wa ma ni uriku. Na tukugerera maundu maya matano twaria uhoro wamo, ati kigongona o giothe ni kiri Ngai. Ngai uyu wa ngurubu ino ya unduire etagwo Ngai wa Kirinyaga, nake Ngai wa akristiano etagwo Jehova Ngai kana Murungu mwene nyaga. Tuthie muti wa keri, tugire kigongona o giothe ni kiri giti kionene. Giti kionene kia Ngai uyu wa unduire, uyu wa Kirinyaga, gikirima gia Kirinyaga kana Mount Kenya. Na Ngai ucio kou ndoimaga, ona riria arekirwo maundu kirima-ini kiu nikio githia ndoimaga kou. Uguo no ngikamweterera either Kiambu ndukamuona, no urorire kana uthie kirima-ini gia Kirinyaga. Nake Ngai uyu wa Kristiano
na nĩ ngũthomeire gĩtĩ kĩonene kĩa Ngai wa akristiano gĩkoragwo matu-inĩ, na Ngai ũcio nĩ akoragwo kũndũ guothe ihinda rĩmwe. He is omnipresent. Ũguo no akorwo nĩ akoragwo akĩhoywo gũkũ na no akorwo akĩhoywo Uganda. No Ngai ũyũ wa ũndũire ũngĩenda kũgomana nake no ũthire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, nake ũyũ akoragwo kũndũ guothe ihinda rĩmwe. Ngai ũyũ. Mũtĩ wa gatatũ tugire kĩgongona o gĩothe nĩ kĩrĩ sacrifice kana igongona. Kũrĩ Ngai ũyũ wa Kristiano, ũyũ Jehova Ngai, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ Kristo atanoka, Ngai nĩ amũkagĩra magongona ma thakame. Na mũndũ weroraga ũkarora mehia marĩa wĩnamo. Wakorwo wĩna mehia maingĩ to mũndũ nĩ akĩũĩ, wathiaga kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, kwarĩ hekarũ, wathiaga kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgakua ndegwa kũringana na mehia maku. Wamenya mehia maku nĩ manini ũgakua ndũrũme ũgathi kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Wathiĩ ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai ekaga, atinagia kĩongo kĩa ndũrũme ĩyo kana ndegwa ĩyo, thakame yaitĩka ũkahoroherio mehia maku. Ũguo watũraga ũthiaga time and again kũringana na ũrĩa ũrehia. Ũguo mehia ma mũndũ by then makuagwo nĩ ndũrũme kana ndegwa. No kuma Kristo oka kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩ tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria program ĩyo ĩngĩ nĩ ndakwĩrire mũndũ nĩwe wehirie. Ũguo thakame ya ndegwa kana ya mbũri, to mbũri tiyo yehĩtie, ndegwa tiyo yehĩtie, thakame ya ndegwa kana mbũri ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩaninĩire mũndũ mehia koimana, tondũ mbũri tiyo yehĩtie. Ũguo kĩrĩa kĩngĩaninĩire mũndũ mehia completely no thakame ya mũndũ ũtarĩ na mehia. Na kũringana na maandĩko, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩire itunda rĩrĩa akanĩtio nĩ Ngai ameririe mbegũ ya wĩhia, na kuma hau mũndũ agĩtuĩka mwĩhia kuma kĩhumo. Ũguo mũndũ wothe ũciaragwo, na Daudi nĩ andĩkĩte maandĩko macio, tũciaragĩrwo o mehia-inĩ, tondũ baba witũ akĩambĩrĩria nĩ ameririe mbegũ ya wĩhia. Ũguo onawe ũciaragwo ũrĩ ona mehia maku. Ũguo gũtingĩakĩonekire mũndũ ũngĩonekire ũtarĩ na karoro ka mehia nĩgetha thakame yake ĩitwo, to mũndũ nĩwe wehĩtie nĩgetha ĩmũrĩhĩre thirĩ wa mehia maya. Na nĩkĩo Kristo atuĩkire mũndũ ona arĩ o Ngai, agĩũka agĩtuĩka mũndũ igana kwa igana na arĩ Ngai igana kwa igana, nĩgetha atũkuĩre, nĩgetha anine mehia maitũ completely. Ũguo kuma Kristo oka gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩa mbũri kana rĩa ng'ombe rĩacokire kũrutwo. Ũguo akristiano, kũrĩ Ngai wa akristiano, ũngĩthiĩ kũthĩnjĩra Ngai atĩ ũmũtwarĩre gatũrũme kana ũmũtwarĩre ndegwa, nĩ kũnyarara wanyarara thakame ya Kristo ĩrĩa itirwo mũtharaba-inĩ, tondũ ĩyo yatũninĩire mehia rĩmwe na rĩa kũigana. No kũrĩ Ngai ya Kĩrĩnyaga, kinya ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe no yamũkagĩra magongona ma thakame. Tũthiĩ mũtĩ ũcio ũngĩ, tugire nĩ kũrĩ ciugo, na ciugo icio ciaragio o kĩgongona-inĩ kĩu, na ciugo icio ikuĩte hinya na roho wa kĩgongona kĩu. Ta rĩu kũrĩ akristiano, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka, mũndũ okagĩa na mehia make, gũgoka mũnyui wa njohi, gũgoka gĩtharia, gũgoka mũndũ ũranyuaga bangi, no oka nĩ ciugo oigithagio, na tondũ ciugo icio ciĩ muoyo na nĩ irĩ na hinya na roho wa kĩgongona kĩu, mũndũ ũcio akagarũrũka ona ararĩ mwĩhia agatiga gũtuĩka mwĩhia na agatuĩka mũthingu kuma hau. Gũgoka mũndũ ũngĩ mũrwaru, akoigithio ciugo cia kĩgongona kĩu, mũndũ ũcio ona ena mũrimũ ũremete ndagĩtarĩ, mũndũ ũcio agatuĩka wa kwamũkĩra ũhonio, nĩ tondũ ciugo nĩ irĩ hinya cia kĩgongona kĩu. Rĩu nakuo kũrĩ Ngai ya Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩ ciugo iria ciugagwo, na ciugo icio ikoragwo ikuĩte hinya na roho wa kĩgongona kĩu. Na andũ arĩa metĩkia maũndũ macio nĩ ũgũkora ciugo icio
ikimekira maundu kuringana na Ngai ya kigongona kiu. Undu wa gatano na wa muico tugire kigongona o giothe ni kiri muthinjiri kana high priest. Kuri Ngai uyu wa Kristiano kana kuri Jehova Ngai, Kristo hindi iri okire maundu matatu, na maundu maya matatu ni ma symbolizeirwo ni monanirio wega hindi iria ogi anjata moimite irathiro mokire kuona Kristo. Na andu moigaga ati ogi anjata mari atatu, ogi anjata matiari atatu, iheo nicio mokite na ithatu, na iheo iria makuite ithatu, kiheo kimwe kiari thahabu, na kiheo giki gia symbolizaga Kristo okire ta muthamaki. Namba 2 ni makuite ofumba. Ofumba ni tumiti twiho tucinagwo tukaruta ndogo inungaga wega. Neno ya symbolizaga Kristo okire ta muthinjiri Ngai munene. Na kinyo muthi uyu ni kuri makanitha matumagira ndogo yo ya go symbolize uthinjiri. Kiheo gia gatatu kingi mokite nakio ni manemane. Manemane ni maguta manungi wega, namo maya ma symbolizaga ati Kristo okire gukua. Nondu uyu wekikire kuria kwa Lazaro ni tondu mwari wa nyina na Lazaro witagwo Mary. Ungiririkana wega aria mathoma kirikaniro ni anointire mwiri wa Kristo, na Kristo akiuga Mary arahaririria mwiri wake nigetha uthiukue. Oguo ni kuuga atia kuri aria metiketie Kristo kana Ngai uria wombire iguru na thi, Jehova, muthinjiri Ngai munene ni Kristo. Ithua yange agitutua athinjiri hamwe nake akiruka ya Kimelkizedeki. No kuri Ngai eno enge ya Kirinyaga, kinyo muthi ni kuri athinjiri Ngai anene na ni athuri makirite gikiro kina. No githie guthinjira Ngai eno ya Kirinyaga, he maundu maigana ona wihingaga na maundu maigana ona ubatie gwika. Muthikiriria wakwa na mwirori, no tuguthie na mbere tukimenyaga ngurani iria ciekuo thiini wa unduire na thiini wa kanitha. Oguo ndugathenge mutambo-ini uyu, na nguririkanie ringi uthie na mbere na kunyitirira na gusubscribe na witikire gushare video ino nigetha tuthie na mbere tukimathaga utauku. Thengio ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kunyitanira na nie njitagwo Njugi Naftali. Kinya tukona muthenya ucio ungi, Ngai wa muoyo arokurathima.